Leo irauga moto o Kenya a kwanza. Leo theini wa thirikari ya Kenya kwanza kuratika auhanite munara wa Babeli ni tondu matiraria ruthiomi rumwe. Ma CSS ni marokerera ma CSS aria angi magavana no mararwa na ma CSS ni kuri na abunge aria mataraiguithania na ma CSS na ma kana ma CSS na ugakorwo kwina abara anene muno. Kuratika thirikari ya Kenya kwanza ni ironekana ati ni kuri na bara ciao o cia theini na ugatuika ati ni marakorwo makiruta na nguo muingi-ini ona thaige wa President William Ruto gukorwo eranire ati hindi iria methaga kura ni meranite ati o maingira thirikari-ini wakorwo he undu magakorwo magikirira ni uhoro wa gutuika ati urumwe wao ndugakorwo ukiunagwo riu ni ari na mbica ya Moses Kuria enyitite ruthia na senators aria marakimukira ndakora Aaron Cheruiyot mundu ugwitwo Samson Cherargei ona kenda kiri haha ona mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen to magikaniirie ciugo icio riu ni ikoretwo igikirirwo ngathiti-ini ino no tugitigana na citondu tugucikora magathiti-ini maya mangi.